Wĩhĩke nĩgetha oro nawe ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩhotanĩra. Na gũkũ mũciĩ ũyũ ndwĩyagagia 10,000 ndĩ nacio, 20 actually, mũndũ ũmwe wa mbere, wa kerĩ, na ici ngũciheana ũmũthĩ ciĩ cierĩ kĩrũmanĩrĩrio. Koguo wĩhĩke nĩgetha ngũnengererie mbeca ici 667711 nĩgetha ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere. 20,000 oro mũthenya iria ngũkagĩra nacio haha, tũkahingũra mũthenya, ngacoka ningĩ nĩ tũkoragwo na 50,000 oro ũndũ ũmwe na ona nginya 20,000. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 100,000, 150, 200, 300, 500,000 ta rũcinĩ, ona gĩa ciringi 1,000,000, na mũthenya wa rũciũ sato 2 million Kenya shillings, na maũndũ makagĩra na njĩra ĩhana ũguo. Na ndiũĩ kana ndakũririkania ũhoro wĩgiĩ kesha mũthenya wa ũmũthĩ, o ũkĩhumbũragia kĩndũ gĩgwĩtwo Athamaki wa Mbere 17 na thaa 10:50 rũcinĩ rũrũ. Ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ kesha. Mweri wa Mũturi tũrĩ Inoro FM nĩ tũkũharĩrĩirie upcoming artist edition, kesha ya kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmũthĩ tarĩki 27 mweri-inĩ ũtũro wa 10, kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 9 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro FM, na Viusasa ciahanda thaa 5 cia ũtukũ tũingĩre live thĩinĩ wa Inoro TV. Gũkũ nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya tũgũtongorio nĩ Gĩthĩnji Dixon, Nick Mũngai na The Band, Kariuki Karis na The Band, na team ya Praise and Worship ya Ũtheru ya IPCA. Kesha ĩno nĩ gũtemanio nĩ upcoming artist Abibi Dance Razil, Sarah Muthoni and Alice Warano. Naguo rĩgu wa kĩroho tũkũheo nĩ Pastor Ndegwa Bull, nake DJ Josh atũtukanĩrie rwĩmbo mwaki mwaki. Ndereba wa kesha ĩno nĩ ngatha ya Gatanga wa Njikũ wa Gĩtũnga. Inoro FM, ũyũ nĩ mũciĩ wa aini othe. Oro FM, ceceni yaku we. Haya, Athamaki wa Mbere 17. Ndenda kũgweta ciugo ici tu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, kana hihi ta rĩngĩ itangĩmenya roho wa Kristo arenda gũtwarĩria ũguo nĩkĩ rũcinĩ. First Kings 17, Elijah hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩte mbura. Na rĩrĩ, mũnabii wetagwo Elijah oimĩte itũũra rĩa Tishibi kũu bũrũri-inĩ wa Gileadi akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, Rĩĩtwa-inĩ rĩa mwathani Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga muoyo, oro we ndungatagĩra, ndoiga atĩ gũtigũcoka kũgĩa na o na kana ime o na kana mbura mĩaka ĩno ĩroka nginyagia rĩrĩa ngaiga. Nake mwathani agĩcoka akĩra Elijah atĩrĩrĩ, Ũkĩra uume handũ haha, ũthiĩ mwena wa irathĩro, wĩhithe hakuhĩ na karũũĩ ga Kerithu, amu mũndũ ũgwĩtwo Ahabu ndakenetio nĩwe, na nĩaragũcaria akũũrage. Ke harĩa mwena wa irathĩro rwa Jorodani, ũrĩnyuaga maaĩ marĩa maumĩte karũũĩ-inĩ kau. Ningĩ-rĩ, nĩ ndatha mahuru makũrehagĩre irio o ro kũu. Elija nake agĩathĩkĩra watho wa mwathani, agĩgĩthiĩ, agĩtũũra hakuhĩ na karũũĩ ga Kerithu. Namo mahuru-rĩ, makamũrehagĩra mĩgate na nyama o ro rũcinĩ o na hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũũĩ kau. Na rĩrĩ, thutha wa ihinda inini karũũĩ kau-rĩ, gakĩhũa tondũ gũtioiraga. Nĩ tũthiĩ verse 8, hakauga Elijah na mũtumia wa ndigwa itũũra-inĩ rĩa Zarefathu. Na gĩthũngũ NIV kana New International Version tũmwĩtaga the Zarephaite woman. Nake mwathani agĩcoka akĩra Elijah atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, ehe, ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni ũgatũũre kuo. Na rĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa ũtũũraga kuo akũheage irio. Tondũ ũcio Elija agĩgĩthiĩ Zarefathu, na akinya kĩhingo-inĩ gĩa itũũra akĩona mũtumia wa ndigwa akiuma akiuna ngũ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ta he maĩ nyue. Na rĩrĩ, rĩrĩa athiaga kũmũrugĩra maĩ-rĩ, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũndehere o na kenyũ ka mũgate. Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mwathani atũũraga Ngai waku muoyo, ndirĩ na ona kenyũ ka mũgate. Kĩrĩa ndĩ nakĩo no kamũtu ka iruga rĩmwe, na mbakũri, na tũmaguta tũnini twĩ cuba. Nyuma kuna ngũ, njoke nduge kamũtu kau tũrĩe na mwana wakwa, tũcoke tũkue nĩ ng'aragu. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, thiĩ wĩke oro ta ũguo woiga. No rĩrĩ, amba ũthondekere kamũgate kanini ũndehere kwĩyenda, ũcoke ũruge ũcio ũngĩ mũrĩe na mwana waku. Nĩ gũkorwo mwathani Ngai wa Isiraeli aroiga atĩrĩrĩ, mbakũri yaku ndĩkaga mũtu, nayo cuba yaku ndĩkaniara maguta, oro nginyagia hĩndĩ ĩrĩa niĩ mwathani ngoiria mbura. Nake mwathani mũtumia ũcio wa ndigwa, nake mũtumia ũcio wa ndigwa agĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija amwĩrire. Ona othe makĩrĩa irio icio matukũ maingĩ. Ningĩ oro ta ũrĩa mwathani arĩtie na kanua ka Elija, mbakũri ĩyo ndĩagaga mũtu, ona kana cuba ĩkaniara maguta. Na rĩrĩ, mũtumia ũcio rĩ, kamwana ka mũtu, na rĩrĩ, thutha ũcio rĩ, kamwana ka mũtumia ũcio wa ndigwa rĩ, gakĩrwara, na thutha wa kwĩhĩrwo mũno nĩ mũrimũ rĩ, gagĩkua. Nake mũtumia ũcio akĩra Elija atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũnjĩke ũyũ? Wokire gũkũ nĩguo ũririkanie Ngai mehia makwa na ũtũme anjũragĩre mwana. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake Elija akĩmuoya akĩambata nake ngoroba igũrũ harĩa aikaraga, akĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ wake. Agĩcoka akĩhoya Ngai na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩrĩ, we Mwathani Ngai wakwa, nĩkĩ gĩtũmĩte ũreherere mũtumia ũyũ wa ndigwa ndirũ nene ũũ? Na rĩrĩ, Mwathani mũtumia ũyũ, na rĩrĩ, Mwathani mũtumia akoretwo aiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ona nĩ amenyereire na wendo, na rĩu rĩ, woraga mwana wake. Nake Elija agĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha we Mwathani Ngai wakwa, cokeria mwana wakwa muoyo ũyũ wake. Nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩa Elija, mwana ũcio agĩcoka muoyo rĩngĩ. Nake Elija akĩoya mwana akĩmũtwarĩra nyina nyũmba ya thĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rora, mũrũguo e muoyo. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya atĩ we wĩ mũndũ wa Ngai, na atĩ Mwathani rĩ nĩ akũhũthagĩra akĩaria. Ngumo na ũgoci kwĩ Ngai na Kristo arathime kiugo gĩake. Kamũira Bishop Mwangi ũke na nĩgetha tũhoe na ndagĩka icio 10 ona kana 5 tũkũhoya nacio rũcinĩ rũna mũno kũririkana ciana citũ igĩka kĩgeranio na gũcokeria Ngai ngatho nĩ mbura na harĩa tũkinyĩtie na mwaka ũcio rĩ. Ngwenda tu woe oro kaũndũ kanini thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ rũcinĩ, atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũikaraga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo seasons of grace, na kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhinda gĩa kĩmera, na kĩhinda kĩrĩa Ngai akoragwo aheanĩte grace igũrũ rĩaku na handũ hana. Ũngĩtaũka seasons and grace, ndũngĩnegenera andũ amwe arĩa magũkirĩire. Ũngĩtaũka seasons and grace, ndũngĩnegena handũ hihi ta rĩngĩ biacara yakirire. Ũngĩtaũka kĩndũ gĩtagwo seasons kana kĩmera na mahinda ma thayũ wa Mwathani na kana ihinda rĩa grace ya Ngai, ndũngĩnegena andũ amwe arĩa magũtigire. Nĩ amu nĩ kũrĩ kahinda karĩa Ngai athanaga oro ihinda. Ihinda rĩa mbere hĩndĩ ĩno athanĩire mũndũ ũgwĩtwo Elijah athĩte ihuru rĩarehaga nyama na gũtirĩ hĩndĩ rĩatĩraga. No kahinda karĩa gakinyire Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũtumia ũngĩ ũrandĩrĩra handũ, na rĩu kahinda ka mũndũ ũgwĩtwo Elijah gũkorwo atĩ agĩikara na mũtumia ũyũ nĩ gathiru. Ngai ambĩrĩirie hihi tarĩ, kana Elijah gũikara na kĩndũ gĩgwĩtwo ihuru nĩ gathiru. Ngai ambĩrĩirie gũthagathaga mũtumia wa ndigwa. Ũngĩoririe hihi ta rĩngĩ ũthiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa ũmũrie nĩ woĩ kana Elijah nĩ egũka, nĩ angĩakwĩrire ĩĩ. Tondũ hihi ta rĩngĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa araheana kĩmera nĩ ambagĩrĩria gũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo thamiri, kana nĩ ambagĩrĩria gũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo discernment, nĩgetha wambĩrĩrie gũtaũka mahinda kana hihi ta rĩngĩ kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo rĩ, Ngai akĩharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ihuru, gũtirĩ hĩndĩ rĩatĩraga ona kana hihi ta rĩngĩ rĩkarega na nyama ya mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Nyama thĩinĩ wa Bibilia ĩkoragwo ĩgĩ signify kĩ, kana symbolism ya nyama nĩ ũteithio, na kana hihi ta rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩa bacici gĩa kũnyitĩrĩra. Ndĩramenya rũcinĩ rũrũ nĩ harĩ mũndũ wĩ handũ na mũtũrĩre wake hihi ta rĩngĩ mũcara ũrĩa ararĩhwo ndũraigana mabataro make, ona hihi ta rĩngĩ kana nginya wĩra wake na maũndũ marĩa make ma mũtũrĩre matira match, they are not living worth their life. Atĩ mũtũrĩre wake wa ũringithania na wĩra ũrĩa arutage tungumonagia ta bunda, arutaga wĩra biũ na mũndũ wothe nĩ oĩ atĩ mũndũ ũyũ ma wĩra ũrĩa arutaga, no hihi ta rĩngĩ mũcara ũrĩa aramũkĩra ti worth, kana ndũratwarana, kana kĩrĩa arathũkũma thĩinĩ wa biacara yake kana maũndũ marĩa arona na aratũngana namo matiratwarana na mũtũrĩre wake. Mũcara ũyũ na mũhuko ũyũ ndũratwarana na mĩikarĩre yake. Haha nĩho rĩ Ngai arehaga kĩndũ gĩgwĩtwo a season of grace. Rũcinĩ uga a season of grace, na wĩre Ngai niĩ nĩ ndĩrabatara a season of your grace. Na andũ arĩa ndĩrenda kwarĩria season of grace nĩ aya, thikĩrĩria atĩ we nĩwe ũcio ũtindaga ũgĩtungumania. Ngai nĩ oĩ biũ atĩ we nĩ wĩrutagĩra, no kwarorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũruta wĩra rĩ, nĩkĩ wĩkaga? Na nĩkĩo ũkoraga rĩmwe andũ aya nĩ maturagwo, ta rĩu ndithemba ĩkuhĩrĩirie makauga ona ndikũinũka tondũ ndathiĩ nyambagĩrĩria mami kũũria ciũria hau, kana mũthĩ akambĩrĩria kũnuma aringithania mwana witũ wĩkaga wĩra mũna na ta rĩngĩ we nĩ mũrathime kũngĩra, magakĩrigwo nĩkĩ ndagĩrire Nairobi kana nĩkĩ ndagĩrire harĩa ndutaga wĩra. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndakũhoera atĩrĩrĩ, Ngai akũhe kĩndũ gĩtagwo a season of grace, atĩ nĩ akũheaga ihinda rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhuru, na kĩhuru gĩtikaraga, na kĩhuru gĩtiũkaga mũtũrĩre-inĩ waku gũtũra. Kĩhuru gĩũkaga ona nginyagia nĩ gĩkoragwo hihi ta rĩngĩ kĩrakaru mũno, ndiũĩ kana nĩ ũrona andũ maratũmwo magũteithie, but mũndũ ũcio nginya agĩũka gũkũhatũra, they are ever angry at you, tondũ wa mbere ti kwenda gwake, nĩ gwathwo. Koguo mũndũ ũyũ nginya agĩũka gũkũrehera ta rĩngĩ erwo twarĩra Wambo 100,000, twarĩra Wambo 4,000,000, twarĩra Wambo 2,000,000, o iria ũrĩmũtwarĩra, mũndũ ũyũ wa mbere ũmenye ti will yake, nĩ gwathwo arathwo. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ mũndũ ũyũ arĩũkaga gũgũteithia mũkenu? Mũndũ ũcio ta rĩngĩ aikara ũguo erwo atĩrĩrĩ, hey, out of your comfort zone, mwana ũmwe atarĩhagĩra cukuru, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ kaũndũ kana wĩkaga Nĩ landlord, ta thongera mũndũ ũyũ ĩ na ndũkamũrĩhie rent mweri ũyũ. Ũrenda kũnjĩra landlord ũcio na haha nĩ handũ amenyerete kuona kĩndũ, nĩ mũtumia, nĩ mũndũ ũgũkena? Ũngĩoririe kana karũĩ ga Kĩrĩthu hĩndĩ ĩrĩa gatũraga hau Elijah atahagie maĩ rĩ, ndĩna ma nĩ kanegenaga, no harĩa karũĩ gatangĩaria ĩ, tondũ Elijah agĩtahire maĩ, atahire maĩ akarigagwo ĩ nĩkĩ kanda ĩno na nĩ ĩrona gũtiraura na no kũhwa kũrahwa gũkũ. Osmosis nĩ oire maĩ makwa, kana hihi ta rĩngĩ nginya ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ nyambĩrĩirie kũhwa na Elijah no maĩ arandaha. Koguo hĩndĩ ciothe ũnengeretio mũndũ wa gũgũteithia, ndũgecirie atĩ mũndũ ũcio nĩ akoragwo hihi ta rĩngĩ atĩ areka ũndũ ũcio endete, ona kana atĩ ndũmũhinyagĩrĩria. Nĩ ũmũhinyagĩrĩria, tondũ wa mbere aumaga thĩinĩ wa comfort zone yake, kana aumaga nginya onake maũndũ arabatara agathwo nĩ Ngai akũnengererie a season of grace. Rĩmwe nĩkĩo nyonaga andũ makĩrakarĩra ateithia o ngamaka. Ũgakora nginya hihi ta rĩngĩ mũndũ ũhetwo ũraro handũ, ũkambĩrĩria kũburĩra mũndũ ũrĩa ũkũhete ũraro. Ngarora mũndũ ũcio ngarigwo, ĩ mũndũ ũyũ karĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio, mũndũ ũyũ karĩ kĩrimũ kĩa maũndũ ma Mwathani ũrĩa Ngai ekaga. Kana hihi ta rĩngĩ ũgakoraga hihi ta rĩngĩ nginya mũndũ ũburĩire mũndũ ũheirwo lift, no nĩ ũrambirie kwĩra mũndũ ũcio, kaba ũngĩnjiga harĩa mbere, ũkũregete kũhaica matatũ ĩgũkinyia hau nĩkĩ? Because ũngĩhota ku understand seasons and grace, nĩ ũmenye atĩ nĩ Ngai ũgwathanagĩra, na to mũhaka nginya mũndũ ũrĩa ũragũteithia gũteithie, nĩ Ngai ũmathaga. Na ũririkane kĩndũ gĩkĩ ti atĩ nĩ gũkorwo maragũteithia nakĩo tondũ matirabatara. A good example nĩ haha mũtumia ũyũ wa ndigwa, nĩ tondũ arera mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Elijah, akamwĩra atĩrĩrĩ, "He mũndũ wa Ngai." Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, "O ta ũrĩa Mwathani Ngai atũraga muoyo, niĩ ndirĩ na kenyũ ka mũgate kau ũranjĩtia." Na ũmenye Elijah ndarauga tafadhali. Kwanja Elijah arĩ kwĩyenda tarĩ gwĩtia kĩa lazima, "We ta ndugĩra kamũgate tũrĩ ona." Na uge Elijah nĩ ahikanirie gũkũ, nĩ akinyire. Ũcoke imagine gũkũ nĩ kwa mũtumia wa ndigwa, koguo itũra rĩothe nĩ rĩũĩ kũndũ gũkũ gũtiũkagwo. Kairĩtu gaka nĩ single, kana mũtumia wa ndigwa nĩ single, mũthuri akoretwo akua, kana hihi ta rĩngĩ ndikĩũĩ, Bible yugaga mũthuri akoretwo akua akĩmũtiga na mwana ũyũ ũmwe. Na kũrĩa maikaraga estate-inĩ nĩ ta ũrĩa wonaga hihi ta rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka estate ndongu na he handũ hena servant quarter. Koguo mũtumia ũyũ hihi ta rĩngĩ nginya agĩthiĩ kuna ngũ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, estate iria ciamũrigicĩirie, aya nĩ andũ marugaga na tarĩngĩ na ngasi. Mũtumia ũyũ athiĩ kũrogota tũkũ, estate yothe nĩ ĩramũrora. Ngai ndatũmanire kũrĩ itonga icio ciarigicĩirie estate ĩyo, Ngai arekire kũingĩrwo kwa mũtumia wa ndigwa. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndahoya atĩ favor yaku, atĩ no ũkorwo gwaku gũtironekana ta kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma, no nĩ ndahoya atĩ no kuoneke kũrĩ kũndũ kwagĩrĩru gwa kũhost maguta ma Ngai. Atĩ estate iria maikaranagia na mũtumia ũyũ wa ndigwa ciarĩ estate nyingĩ na nene, no Mwathani ndatũmire Elijah kuo, onire kwa mũtumia wa ndigwa nĩkuo kwagĩrĩru. Gwaku rũcinĩ no ũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũtharaũrĩtwo rũcinĩ, no Ngai ndahoya one gwaku kwagĩrĩire gũkorwo atĩ kwĩna anointing ya Ngai, kana kwĩna maũndũ ma Ngai mangĩkĩkĩra kuo, kana nĩ kũiga indo cia kanitha, kana hihi ta rĩngĩ nĩ kaũndũ ũngĩkaga ga gũteithia wĩra wa Mwathani. Na nĩ tondũ wa rĩrĩ, warĩkia gwĩka wĩra ũyũ wa Mwathani, gwaku nĩ gũcenjagia. Mũtumia ũyũ wa ndigwa maũndũ make macenjirie Elijah arĩkia gũikara gwake. Mũtu na maguta make matianiarire. Andũ arĩa angĩ magĩkaya nĩ gwagire kura, gũtirĩ na gĩa kũrĩa, mũciĩ ũyũ Ngai nĩ aũrathimĩte na akaũmark for destination, nĩ tondũ nĩ amenyete atĩ ũyũ nĩ mũciĩ wanyitĩrĩra maguta ma Ngai. Nĩ ndahoya atĩ mĩciĩ yaku ĩrĩa yothe ũrĩakaga, ona nginya niĩ na niĩ haha, mĩciĩ itũ ĩrĩa tũrĩgĩaga nayo mĩingĩ, tondũ tũtikũgĩa mũciĩ ũmwe tu, mĩgũnda itũ tũrĩgĩaga, indo citũ tũrĩgĩaga, Ngai nĩ arĩcimakaga gũkorwo atĩ they will be used for anointing, they will be used for greatness, atĩ nĩ citũmĩkaga thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ maratũmĩka, when the Lord is using our boat kwĩgocithia, atĩ thĩinĩ wa ũmemerekio wakwa wa mbũi, Ngai no ahũthĩre ũmemerekio wakwa kũgocithia ũthamaki wake, atĩ Ngai no ahũthĩre kanua gaka gakwa kũgocithia ũthamaki wake, Ngai no ahũthĩre kanua gaka gakwa atĩ kana na wĩra wakwa ũrĩa ndutaga kana na ciringi yakwa nĩgetha ũthamaki wake wambarare. Na ithuĩ andũ arĩa angĩ makĩnegena kũharire ĩ magoti tũrengirwo, mũcara atigara nuthu, we mũtigacemania nao korido-inĩ cia kũnegena, nĩ tondũ provision ya Ngai kana kũnengererio kĩndũ nĩ Ngai gũkaga na njĩra tofauti. Uga ameni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtumia wa ndigwa nĩguo ngũthiaga haha kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũragũteithia, ũririkane ndũbatiĩ kũmũburagĩra, ona kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩria kũhana ta arehera, it is not your duty kwambĩrĩria kũria mũndũ, "Ĩ wathire kũ? Ĩ kĩna ndũndehagĩra nĩkĩ?" Aca, ũbatarĩte tu kũmenya season and grace has ended. Nĩ kũrĩ andũ nginya ũkoraga atĩ niĩ ndanakora rĩmwe ũtũmĩirwo andũ nĩ Ngai, ũkarũgama na mũndũ ũcio, nona nginya andũ amwe, sorry to say, tũnengeragĩrio kũrũgama nao, they are ungrateful. Na ndahoya rũcinĩ rũrũ atĩ we nĩ ũrĩkoragwo wĩ mũndũ wĩna ngatho kũrĩ ateithia aku, your attitude atĩ nginya nĩ ĩratũma ũteithĩke nĩ kũrĩ andũ arĩa watũmĩrwo. Ũgakora mũndũ arakũria hambo, ehe kotarakĩndũmĩra kanyamũ karĩa nĩ hatũrandĩkanĩire, nĩ hahihi ta rĩngĩ we ndĩrerĩtwo atĩ no mũhaka ngũrehagĩre kĩna. Nginya rĩmwe, sorry to say, nĩ ũkoraga hunjia very shameless arahũrĩra mũcirika, ĩ ndwĩrĩga kũruta gĩcunjĩ. No, it is not, my friend. Ũcio ti wĩra waku kũririkania mũcirika akũrehere gĩcunjĩ, nĩ wĩra wa the Holy Spirit kũmũ-convict nĩgetha anengerane kĩrĩa kĩho. Athwo arehe kanitha-inĩ gwaku sawasawa, no athwo eke ũndũ ũngĩ sawasawa, tondũ rĩmwe nĩ tũgĩaga na kamwene atĩ gĩcunjĩ no mũhaka ũrute kũrĩa ũthiaga kanitha na ndirege. Yes, gĩcunjĩ no mũhaka ũrute, no rĩmwe niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai no aheane direction tofauti. Ona niĩ rĩmwe ndanona Ngai akĩnjatha, ũgakora nginya kũrĩa ũthomaga kanitha tikuo Ngai arakwĩra ũtware igongona rĩna, agwatha kũrĩ mũndũ ũngĩ. Koguo andũ a Ngai, na mũngĩhota gũtaũka ũguo, harĩa Ngai aragwatha nĩho hakoragwo na kĩrathimo, na nĩ aramenya ta rĩngĩ rita rĩrĩ agwatha hihi ta rĩngĩ ũtware igongona rĩna kana wĩke kaũndũ kana kũrĩ mũtungatĩri ũna. Nĩkĩ? Tondũ maguta marĩa ndungata ĩyo ĩitĩrĩirio rĩ, na maũndũ marĩa ũragerera rĩ, anointing ĩrĩa igũrũ rĩake ta rĩngĩ nĩyo ĩna hinya wa gũkuohora kĩũndũ kĩu Ngai aragwatha twaraho. Rĩu koguo nĩ ũkoraga nginya ateithio amwe, mũndũ agakũria, "Ĩ wambũka ũkĩndiganĩirwo atĩa?" Ngarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai ũũ ndaramenya nginya karanji karĩa ndĩramũrehagĩra nĩ Kristo ũrandeithagia kũmũnengera, ũũ ndararirikana nginya hihi tarĩngĩ kaũndũ ndĩramwĩkagĩra nĩ Ngai ũrandeithagia. Koguo rĩmwe tagĩai na attitude ya kũmenya atĩ harĩa ũigĩtwo nĩ Ngai na mũteithio wothe ũrehetwo nĩ Ngai igũrũ rĩaku nĩ kwa muda. Jamani, mũndũ ũgwĩtwo Elijah tarĩu athanaga haha hanaga rĩmwe ateithia tũrauga ona e mwega ũguo na mũhake maguta, tarĩu ndũraigua ũrĩa arera mũtumia ũyũ? Ĩĩ, na nĩ ũramenya mũtumia ũyũ nĩ wa ndigwa, koguo ũmenye itũra rĩarĩtie rĩkarĩkia. Ĩ nĩ mũronire wa mũtumia ũrĩa nĩ arakĩgĩire mũndũ ona rĩu ona gũtirĩ ona ndanamũtwara kũnene, aramũrehire oro gwake. And I can maybe imagine ta rĩngĩ mũthuri ndaikarĩte akua. Rĩu koguo itũra maragia atĩa? Hey, ona mũtumia ũyũ ndangĩageterera hanini narĩ mũthuri akĩninanine mĩaka, rĩu ona ndaneterera mũndũ ũyũ, rĩu nĩ akĩrehe mũndũ gũkũ mũciĩ ũyũ. No rĩu kana nako gakĩgĩa kĩrathimo, gakĩmenya niĩ baba ũrĩa itararĩ nĩoka thĩinĩ wa kana gaka, ũguo gakĩgĩa na mũndũ gegwĩta daddy thĩinĩ wa Elijah. Na maũndũ macio ma Mwathani ndũngĩmataũka, nĩkĩo tugaga Ngai nĩ kĩriga. Nĩ kũndũ kũingĩ mũno makĩria kwarĩ nginya na andũ mahikanĩtie na kwarĩ na servants quarter, no mũtumia ũyũ athire akĩona kanyũmba harĩa igũrũ, no ũrĩa ikũmbĩ rĩakagwo, kanyũmba gatigara harĩa igũrũ nĩko Elijah ahetwo, ona tarĩngĩ no korwo rĩarĩ ikũmbĩ, na Ngai akĩona kũu nĩkuo ekũiganĩra. Ndikwenda gũtenderia mũno makĩria, tondũ hihi ta rĩngĩ onawe ũngĩikara wĩcirie atĩ Elijah aikara kwa mũtumia wa ndigwa rĩ, onawe wĩ mũndũ mũgima nĩ ũkwĩihũrĩria maũndũ maingĩ. No nĩ tũtigane na theology rũcinĩ, twambe tũrore kĩndũ kĩretwo the season of grace. Atĩ amwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio akĩra Elijah atĩrĩrĩ, "O ta ũrĩa Mwathani etũraga muoyo, niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ndigarĩtie, nĩ kamũgate gaka kanini na kamũtu, na nĩkĩo nyuma kuna ngũ nĩgetha tũruge na mwana wakwa tũnine, rĩu tũkue nĩ ng'aragu twarĩkie hau." Rũcinĩ rũu nĩ ndahoya atĩ ũtanakua nĩ ng'aragu, Ngai nĩ egũ provide a solution for your grace. Ngai nĩ egũkũrehera a season. Ihinda rĩrĩa rĩothe mũndũ gwĩtwo mũtumia wa ndigwa aikarire na Elijah, gũtirĩ hĩndĩ gwake kwahũire. Nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩkũrehera mũtũrĩre-inĩ gwaku, akũrehere in form of mwana wa ndigwa ũteithagie. Kana gaka no gakorwo nĩ Elijah waku nginya rĩrĩa rĩothe mwana ũyũ ũrĩteithagia ndũkaga. Nĩ kũrĩ nginya andũ Ngai angĩkũrehera, ũgakoraga mũndũ ũcio ka tu mwana ũcio ka ona refuge gwaku, ũkarigagwo ĩ nĩkĩ. Mũndũ wa wĩra agoka akarehwo nĩ Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wa wĩra ta rĩngĩ nginya ũgaikara, Ngai agagwatha thomithagie ciana ciake, na ta rĩngĩ season ya Ngai yathira handũ haha ũguo, na season ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩho ũgakora ndũrĩagaga mbeca ici, ndũrĩagaga kĩndũ kĩna, na kana Ngai agakũrehera mũndũ a total stranger, teithagia mũndũ ũyũ, na hĩndĩ ĩno ũreka ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũkaga. But ateithio nĩ mabatarĩte mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa grace gũthira. Mũtumia wa ndigwa hihi ta rĩngĩ ahũthĩrie kahinda gaka kega mũno na akĩhũthĩra wega, mbura ĩkiura, gũtirĩ hĩndĩ atuĩkire wa kũhũta. Ngai nĩ amenyaga mũtumia ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ etereire, ndarĩ na mũthuri arĩra njũkĩra na mũgate rũcinĩ wa rũcinĩ kana njũkĩra na kĩndũ kĩa rũcinĩ, nĩ cithirire. Ngai nĩ amenyaga mũtumia ũyũ wĩika, akĩmenya nĩ Elijah ngũrehe. Hihi ta rĩngĩ nginya hĩndĩ ĩno ihuru rĩathagwo, Ngai nĩ amenyaga Elijah ndarĩ na mũndũ ũngĩ etereire, nĩ ihuru rĩrĩ. Rĩu niĩ rũcinĩ rĩrĩ, kana nĩ ihuru ũkũreherwo kĩndũ gĩkĩ gĩkoroku biũ na nĩ ũramenya ti gĩa gũteithania, wĩ mũteithio tuga ũgĩe na attitude, ndũkanaririkanie ateithia aku atĩ ndũnjĩkĩire ona hapana. Reke tu Ngai agwathanagĩre, tondũ hĩndĩ ĩno ya season of grace tiwe ũririkanagia ateithia aku ũhoro waku, tiwe ũririkanaga andũ aya magũteithagia kana mathĩtwo nĩ Ngai marũgame nawe, ona tiwe maririkanagia, nĩo nginya mahĩahĩaga, na atarĩ areka ũndũ ũcio ndahurũkaga, aiguaga tu kũhĩahĩa nginya ahingie ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ nginya hihi ta rĩngĩ nginya na wateithia o magĩe na attitude ya gũkorwo atĩrĩrĩ, ehe, hoyagĩra mũndũ ũyũ mũteithia, ũririkane nĩ kĩndũ gĩake atunyĩtwo nĩ Ngai kana nĩ discomfort anengereirio nĩ Ngai nĩgetha ũke arũgame nawe. Nĩ kũrĩ andũ matahoyagĩra ateithia ao. Nĩ kũrĩ andũ nginya ũngĩreherwo kĩndũ, mũndũ ũcio nginya ndaririkanaga kuga asanti. He bata mũno hĩndĩ ciothe mũndũ agwĩkĩra kaũndũ na nĩ ũramenya to mũhaka akũrutĩra kĩndũ kĩa mũgũnda wake akũrehera, ndũrarĩmĩte, ndũrarĩhĩte andũ a wĩra, gũtirĩ thumu ũraitĩrĩirie, nĩ wareherwo. At least ona korwo no gathimũ kana nĩ ka SMS, oi thengiũ, rathimwo. Kĩndũ kĩu nĩ kĩa bata, na Ngai nĩ aroraga akarora ngoro ĩyo ya attitude kana attitude of gratitude, nake agakũrathima makĩria. Nĩ kũrĩ nginya andũ hihi ta rĩngĩ angĩikara ũguo, korwo nĩ wamenyire kũmenyerera ateithia aku na kuga asanti, ateithia aya nĩ mangĩaiguire ngoro yao nĩ ĩracanjamũka. No nĩ kũrĩ andũ ũkoraga rũcinĩ nginya ta rĩngĩ woetwo kana koetwo secondary gaikare kwa mũndũ mũna nĩgetha gathome, ona indo gagĩũkĩra gũthambia gagĩkinyire, ona hihi ta rĩngĩ gathwo nĩ mũndũ waku ũguo gakĩrwo ĩhĩ tũteithie nginya kũhata nja gatingĩhata ko gagĩkinyire. Ndũngĩikara ũguo. Nĩ harĩ attitude ĩrĩa ĩbataranagia hĩndĩ ciothe mũndũ agĩteithio. At least onanie gĩtĩo, onanie tu ngoro ya ngatho, onanie tu kũnyiha. Na andũ aya ateithia ti andũ a gũtindaga na gathimũ oro hĩndĩ ĩ krr, hapana. Wewe ngojea tu nĩgetha nginya hĩndĩ ĩrĩa ona thimũ yaku akamenyaga hey, gaka nĩ kaũndũ serious. Rĩu rũcinĩ nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie gũtaũka mahinda maya metagwo seasons of grace. Nĩ kũrĩ andũ thaa ici me handũ maranegenera Ngai. Rĩu ngwĩ Mwathani, nduka yakwa ĩraheire, ndĩraingatirwo nyũmba ĩyo nĩ landlord nĩkĩ, tũrahĩtanire na kĩatĩka nĩkĩ? Tondũ Ngai arendaga season ĩyo ĩthire nĩgetha ũgĩe kendige kuga ũguo na ruga ĩrĩa tugaga, ngwendaga kuga nĩgetha ũgĩe mũtwe kana nĩgetha ũgĩe hakiri cia kuga atĩrĩrĩ, rĩu haha nĩ ndekinya handũ. Ngai arenda ũ move to the next level nĩgetha Ngai areke mũtu. Elijah nĩ angĩang'athĩirie gũkũ werũ-inĩ. Korwo ihuru nĩ rĩathire na mbere kũrehe nyama na kana karũĩ gatihwe, Elijah angĩaikarire oro hau. No rĩu Ngũgĩ amenyire karũĩ gaka ke kahwe nĩgetha nake mũtumia wa ndigwa agateithĩke. Koguo nĩ kũrĩ mahinda atĩ gĩkĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kuma, he mũrata ndĩraigua nĩ ndĩrenda tũtigane, he nginya kĩhiko ta rĩngĩ thaa ici Ngai aragĩthiria nĩ tondũ season nĩ aramenya ĩhana atĩa. Nĩ kũrĩ nginya andũ rũcinĩ rũrũ Ngai aregete thabarĩ ya gũthiĩ na nja tondũ nĩoĩ season ĩyo tiyo njagĩrĩru yaku. Nĩ kũrĩ nginya andũ thaa ici marakarĩirie andũ atĩ ng'ania nĩ andigire, nĩ eherire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Hapana. Ũngĩtuĩka mũndũ wa ku-understand maũndũ, andũ hihi harĩ hakinya makira, ndũbatiĩ kũmũria wakirire nĩkĩ, wathire kũ? Hapana. Ũgũtuĩka mũndũ mũgĩ ũmenye the season of grace has ended. Ũngĩkinya handũ hihi ta rĩngĩ nginya wone he kĩmera kĩna kĩa biacara ũratũraga ũheagwo kandarathi hana, ũratũraga hihi ta rĩngĩ ũheagwo order hana, nĩwe ũra supply kũna, no nĩ gwakinya kahinda ũhoro ũcio nĩ wathira, tiga kwambĩrĩria kwĩra Ngai rĩu na nĩguo ngũtungatĩire. Aa, ĩra Mwathani thank you, you had given me a season na sasa inafika mahali imeisha. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩmera kĩu ũrahete, na nĩ tondũ wa kĩmera kĩngĩ kĩrĩa kĩroka rĩ, Mwathani ndũndugĩre mũtumia wa ndigwa handũ, kana ũndũmĩre Elijah wakwa handũ, kana karũĩ gakwa ga Kerithu handũ, ona kana gĩthima gĩakwa handũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I pray that season yaku ya grace nĩ ũkũhota kũmĩdiscern, nĩ ũkũhota kũmenyerera season yaku ĩrĩa ũhetwo, nĩ ũkũhota gũtaũka atĩ ihinda rĩa Ngai rĩathira hana nĩ rĩathira, na ihinda rĩa Ngai rĩambĩrĩria hana nĩ rĩathira. Ihinda rĩa kĩhuru kũrega kũrehe nyama rĩtiagiririe ihinda rĩa kwa mũtumia wa ndigwa kũrĩa Elijah arĩaga na agakoma wega kwanja, rĩu ti rĩrĩa akomaga werũ-inĩ rĩhingũke. Koguo season ĩmwe ĩthiraga, ĩrĩa ĩngĩ ĩkahingũka. Na ũngĩikara wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩ, ona kaba ũguo mũrata mũnandigire, tondũ Ngai ũrĩa andeheire nĩ wa bata makĩria. Ona kaba ũguo biacara ng'ana yahingĩkire, tondũ kĩa idea kĩrĩa Ngai aracokire kũhingũkĩra kana kũhe nĩ kĩnene makĩria gũkĩra harĩa ndĩranegenaga Ngai ahinga. Ona kaba hau ndahoya atĩ nĩ kũrĩkinya mahinda ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maruo maku. Na Ngai atũteithie gũtaũka the seasons of grace. Nginya ta ihinda-inĩ gaka tax ici igũrũ, Ngai aratũteithia kũ discern. Ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩoya marũni unnecessary kũrĩa gũtarĩ. Ũ discern the season of grace thaa ici ti ya gũtinda ũgĩkombakomba ovyo ovyo marũni macoke maremeke kũrĩha. Atĩ nginya thaa ici Ngai nĩ aratũteithia kũ discern the season of grace, atĩ kĩrĩa wagetha ti gũtinda ũgĩcambaza andũ othe kũneana aragima ikũmbĩ rĩaku ũige kanyamũ. Atĩ the season of grace kahinda-inĩ gaka ũrona maguta broti maguta maguta maguta, nĩ ihinda Ngai araria atĩrĩrĩ, nĩ rĩa kũgũra mĩgũnda, mũigĩre mĩgũnda. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gũgakinya handũ ona nginyagia kuona mũgũnda ũkĩ-advertise nĩ ũndũ ũngĩ nĩ thĩna, tondũ season ĩyo ya mĩgũnda ĩgakorwo ĩthirĩte. Niĩ ndahoya Ngai agũteithie kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ season-inĩ ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ nginya andũ thaa ici season yaku ĩigĩtwo ya kwĩhoera. Thaa ici nĩ kũrĩ andũ angĩ nao me season-inĩ ya kũheana kũheana kũheana, angĩ nao me season-inĩ Ngai amahete ya kũhingũkĩrwo njĩra, kũgetha na kwamũkĩra. Ndiũĩ wĩ season-inĩ ĩrĩkũ. Kĩmera kĩrĩa gĩothe ũrĩa ũmenya nĩ Ngai ũkũhete, na kĩmera kĩngĩhingĩka ti ihinda rĩa kũnegenia Ngai. The season of grace nĩ Ngai ũmĩheanaga, na ihinda rĩathira Ngai ndacokaga ho rĩngĩ. No ti kuga atĩ ndacokaga ho rĩngĩ agakira, nĩ kũhingũra ahingũraga grace ĩngĩ nena nene. Ũngĩarorire gũkũ Elijah akomaga mbere, akomaga tĩri-inĩ mahiga-inĩ nja akĩhũrwo nĩ rũhuho rwagĩ. No season ya grace harĩa athirĩire werũ-inĩ, ahingũrire kwa mũtumia wa ndigwa, kwĩna nyũmba harĩa igũrũ kwanja upstairs, kwĩna irio, mũgate kwanja ũrugĩtwo wega biũ. Mũtumia wa ndigwa ndĩna ma nĩ aroraga Elijah, he ndirenda kwaria mũno. Ũgacoka ningĩ gũkũ kwĩna at least kana karatũma Elijah aigue nĩ mũndũ. Elijah etĩtwo baba rĩ, daddy nĩ ũkire, mũthuri nĩ ũkire, nĩ ũkinyire werũ-inĩ. Gũtiarĩ mũndũ wa kũmũria ũhana atĩa, no atinda atĩa. Agacoka akamũrĩngĩti kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ nginya hihi ta rĩngĩ nĩ akirio kamwaki, maũndũ makagĩra. So season ya mbere ĩngĩthira, Ĩrĩa ĩhingũkaga ya kerĩ ĩkoragwo ya kĩrathimo makĩria. I pray that this morning Ngai akũhingũrĩre season ĩngĩ, grace ĩngĩ. No ũkorwo he gĩthima kĩhingĩkĩte na ũranegenia Mwathani rũcinĩ, ndahoya gĩthima kĩrĩa gĩkũhingũka gĩa kerĩ gĩkorwo nĩ kĩnene makĩria gũkĩra kĩa mbere. Ndahoya atĩ grace ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mbere, ĩrĩa ĩkũhingũka ya kerĩ ĩkorwo nĩ ya bata na ya mbere mũno makĩria gũkĩra ĩrĩa ĩrarĩ ho. Ndahoya atĩ thaa ici Ngai nĩ egũgũteithia kwaga kũnegena rĩngĩ na wambĩrĩrie kũhoya mũhera thaa ici tũkĩrĩkia kũigua rwĩmbo ĩra Ngai nĩ ndahera, nĩ tondũ nĩ ndamenya atĩ we nĩ ũrahingĩte season ĩyo na ihinda rĩu nĩ ũrarĩhingire, no nĩ ndĩrenda Ngai ũhingũrĩre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani tũ twahoya rũcinĩ na tũkĩmwĩra tũteithie gũtaũka seasons and graces. In Jesus' mighty name we pray. 667711 paybill number ya Rembesha Maisha, ciringi 100 kiugo Inoro kaingĩra thĩinĩ wa mũtaratara gũtuge na ciringi 20,000 this morning. Tũgĩcokereria tũhoe 11 na ndagĩka 15.